Githomo kia mbere. Guthoma kuma ibuku ria Mathomo 15 kamũhari ka 7 nginya ka 21. Thutha wa kwaria mũno, Petero akĩrũgama akĩmeera atĩrĩ, Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, nĩmũĩ atĩ matukũ-inĩ ma tene Ngai nĩathurire kuma gatagatĩ-inĩ kanyu ngahunjĩria andũ a ndũrĩrĩ ũhoro ũrĩa mwega, nĩguo maigue metĩkie. Nake Ngai ũrĩa ũĩ ngoro cia andũ agĩkĩonania atĩ nĩmagĩrĩire, nĩ ũndũ nĩamaheire Roho Mũtheru o ta ũrĩa ekire kũrĩ ithuĩ. Ndaigana gũthutũkania gatagatĩ-inĩ gaitũ nao, no nĩamoheire mehia mao nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia. Kwoguo nĩkĩ kĩragĩtũma rĩu mũgerie Ngai mũkamũigĩrĩra arutwo mĩrigo o rĩrĩa maithe maitũ kana ithuĩ twanaremwo nĩ kũmĩkuua? Ithuĩ twĩtĩkĩtie atĩ tũkahonokio nĩ ũndũ wa wega wa Mwathani Jesũ o ta ũrĩa onao makahonokio. Nao andũ othe arĩa marĩ mũcemanio-inĩ magĩkira, magĩthikĩrĩria Paũlũ na Baranaba makĩheana ũhoro wa ciama na morirũ marĩa Ngai ekĩte nao gatagatĩ-inĩ ka andũ a ndũrĩrĩ. Rĩrĩa marĩkirie kwaria, Jakubu agĩkiuga atĩrĩ, Ariũ na aarĩ a Ithe witũ, thikĩrĩriai. Simoni nĩaheana ũhoro, Ngai aambire gũcerera andũ a ndũrĩrĩ nĩguo kuma kũrĩ o ethurĩre andũ ake. Ũhoro ũcio ũringaine na ciugo iria ciandĩkĩtwo nĩ anabii atĩ, thutha wa maũndũ macio nĩngacoka na nĩngaka gĩikaro kĩa Daudi rĩngĩ kĩrĩa kĩgwĩte. Nĩngaka maganjo makĩo rĩngĩ na nĩngakĩrũgamia rĩngĩ. Nĩ ũndũ ũcio, andũ arĩa angĩ nĩmagoka kũrĩ niĩ, Mwathani. Andũ othe a ndũrĩrĩ arĩa njĩtĩte matuĩke akwa. Ũguo nĩguo Mwathani ekuuga, ũrĩa watũmire maũndũ macio mamenyeke kuma o tene. Koguo niĩ ngũtua atĩ tũtigathĩnie andũ a ndũrĩrĩ arĩa megwĩtĩkia Ngai. Nĩ kaba tũmandĩkĩre tũmere atĩ methemage irio iria ina thaahu nĩ ũndũ wa gũkorwo irutĩirwo mĩhianano. Ningĩ methemage ũmaraya, nyama cia nyamũ cia gũitwo na thakame, nĩ ũndũ watho wa Musa ũtũire ũhunjagio matũũra-inĩ na ũthomagwo thunagogi-inĩ o mũthenya wa Thabatũ. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo tũkũmĩona kuma Thaburi 96 na rĩcokia tũgũcokia ta ũũ. Ganĩrai ndũrĩrĩ ciothe ũhoro wa riri wake, ganĩrai ndũrĩrĩ ciothe ũhoro wa riri wake. Inĩrai Mwathani rwĩmbo rwerũ, inĩrai Mwathani andũ othe a thĩ, inĩrai Mwathani na mũmũgoce. Icokia, ganĩrai ndũrĩrĩ ciothe ũhoro wa riri wake. Menyithanagiai o mũthenya ũrĩa atũhonoketie, ganĩrai ndũrĩrĩ ciothe ũhoro wa riri wake. Ĩrai andũ othe ũhoro wa ciĩko ciake cia magegania. Icokia, ganĩrai ndũrĩrĩ ciothe ũhoro wa riri wake. Ĩrai ndũrĩrĩ ciothe atĩrĩ, Mwathani nĩwe mũthamaki, thĩ ĩrũmĩte ũndũ ĩtangĩenyenyeka, nĩagatuĩra andũ na kĩhoto. Icokia, ganĩrai ndũrĩrĩ ciothe ũhoro wa riri wake. Rwĩmbo rwa Injili. Aleluya, aleluya. Ng'ondu ciakwa nĩciguaga mũgambo wakwa, nacio nĩndĩciũĩ, nacio nĩcinũmagĩrĩra. Aleluya, aleluya. Gũthoma Injili theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Johana 15:9 nginya 11. Yesu akĩra arũmĩrĩri ake atĩrĩ, o ta ũrĩa awa anyendete, noguo ona inyuĩ ndĩmwendete, gĩikaragei thĩinĩ wa wendo wakwa. Na rĩrĩ, mwathĩkĩra maathani makwa, nĩmũrĩikaraga wendo-inĩ wakwa, o ta ũrĩa niĩ njathĩkĩire maathani ma awa
ngaikara wendo-inĩ wake. Ndamwĩra maũndũ macio nĩguo mũgĩe na gĩkeno gĩakwa na nĩgetha gĩkeno kĩanyu gĩkinyanĩre. Injili ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Maathani ma Ngai mahetwo andũ othe na matũteithagia gũikara wendo-inĩ wa Ngai na magatwerekeria mũtũrĩre-inĩ wĩna ũiguano, tondũ ithuothe tũrĩ ciana cia Ngai ũmwe na mũhonokia witũ no ũmwe. Nĩtũkĩrutĩrei na kinyi kũhingagia maathani ma Ngai. Ngai kĩhoti yothe aromũrathima, Ithe, Mwana na Muoyo Mũtheru nĩgũtuĩke guo. Kwamũkagĩra mathomo ma Mitha ma o mũthenya na rũthiomi rwaku. Subscribe thĩinĩ wa YouTube channel Witikia Witu kana Facebook o ũndũ ũmwe na Twitter Witikia Witu. Nĩ mathomo ma Mitha ma o mũthenya o kĩroko rũcinĩ tene, no mathikĩrĩrie o thaa iria ũngĩenda. Witikia Witu ũkĩreherwo nĩ Father Michael Thang'wa. Witikia Witu